Nĩ hwaĩ-inĩ ũngĩ mwega mwĩroreri na mwendi wa karavĩceni ya Kameme TV. Nĩ ndakũgeithia na ndakũnyita ũgeni nĩ mũbango-inĩ wa mũtambũrũko wa mohoro. Ta ũrĩa ngũkwĩrĩire, mathaa-inĩ ma 1:00 nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria na nĩ tũgũcemania nĩgetha tũkorwo tũgĩkũmenyithia marĩa mothe twatinda tũgĩkũmathĩra kuma kona citiganĩte cia bũrũri wa Kenya. Harĩa hothe ũratwĩrorera wĩ Kenya oro ũndũ ũmwe na kũraya na Kenya, ndakũnyita ũgeni oro rĩngĩ wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ nĩgetha tũkũmenyithie maya na mangĩ maingĩ. Niĩ njĩtagwo Kuria wa Gĩcimũ na tũgũkorwo na Wagaki wa Mũthoni ũrĩa nĩwe mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko. No mbere ndaya, reke twambe tũmenye mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie. Hatupiti hii barabara. Tunapopita hivi unasikia watu wa korona, rudini ndani. Watu wa korona mnatafuta nini? Rũhonge rwa ũgima wa mũingĩ kaunti-inĩ ya Naikuru kũmũrĩkwo thutha wa kũiga keheri-inĩ bamĩrĩ 11 thutha wa ũmwe wa aikari kwĩrĩkana arĩ na COVID-19. Gũkũ narĩo ithabu rĩa arwaru rĩkĩongerereka na andũ 389. Njĩra tu matũhingũrĩre mũndũ ebange, akorwo nĩ ũkũhota kũinũka rĩ, wĩinũke ũthiĩ ũikare gĩcagi na aciari. Akenya gũthiĩ na mbere na kuonania nyota wa kwenda kũhingũrwo na mwena wa Pipeline gũkũ Nairobi, aikari magĩthiĩ na mbere na mĩhang'o nginyagia mathaa-inĩ ma kabiũ. Gavana wa kaunti ya Kirinyaga nĩ wa igũrũ gũcenjia meciria make megiĩ kamĩtĩ ya ũiguano ĩrĩa arombĩte rĩrĩ MCAs ya kaunti ĩyo marebanga gũthiĩ igoti-inĩ kiumia gĩũkĩte. Bamĩrĩ ĩmwe mwena wa Mũcatha kaunti-inĩ ya Kiambu gũikara na hau ya ũmwe wao ũrĩa worire na njĩra ĩrĩ kĩriga kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ. Na nĩ ndakũnyita ũgeni oro rĩngĩ kũu no gũgũcemithia twĩna mangĩ maingĩ marĩa tũgũkorwo tũgĩkũrehera hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Koguo ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na niĩ nĩgetha ngorwo ngĩgũtereba thĩinĩ wa mũbango ũyũ. Tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ nĩruo nĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru nĩruo rotetwo, na ũũ nĩ thutha wa kũiga keheri-inĩ bamĩrĩ 11 na kũrĩa mwena wa Manyani, na ũũ nĩ thutha wa ũmwe wa bamĩrĩ ici kũnyitĩkana na homa ya coronavirus. No ona gũtuĩka kuma hingo ĩrĩa maigirwo thikũ 7 gũtirĩ abitha wa ũrigitani ũrĩ wathiĩ kũmarora ũrĩa maikaraga. Na maya mokĩte o rĩrĩ nayo namba ya andũ arĩa manyitĩkanĩte na mũrimũ wa coronavirus ĩthiĩte na mbere na kuongerereka. Ũmũthĩ andũ angĩ 389 magĩkĩrwo mũkonde gũkorwo na mũrimũ ũyũ gwa kahinda ka mathaa 24 mahĩtũku, na ũguo gũkinyithia andũ 7577 arĩa rĩu mekĩrĩtwo mũkonde gũkorwo na COVID-19 kuma hingo ĩrĩa yokire bũrũri wa Kenya. Nĩ mathaa ma mĩaraho na gũkũ itũũra-inĩ rĩa Manyani kaunti-inĩ ya Naikuru, mĩhang'o ya o mũthenya ĩroneka gũthiĩ na mbere o ta mũtugo. Thikũ 7 hĩtũku rĩrĩa maabitha a ũgima wa mwĩrĩ macerete itũũra-inĩ rĩrĩ mokĩte kũgĩra mũrwaru wa coronavirus ũmwe gatagatĩ ka aikari 11 mburoti-inĩ ĩno na gwatha acio angĩ maikare keheri kwa ihinda rĩa thikũ 14. Na public health ndio walikuja na waliweza kumchukua na pia walinyunyiza dawa na kuzidisha sana yule wanaishi naye bwana yake hawakuweza kwenda naye. So tukashindwa sasa, wamechukua mtu mmoja kwa nyumba, wamewacha mmoja. Wamama tunaumia, wazee wanaumia, watoto tunaumia, watoto wetu wanaumia. Hatupati msaada wowote. Hatupati yule mtu ambaye anatuelekeza wenzetu jambo hili liko hivi na hivi. Kuma hĩndĩ ĩyo mburoti ĩno ĩkoretwo ĩkĩonanĩrĩrio aikari nao magĩtwo marĩtwa, no ũndũ ũrĩa ũramekĩra kĩeha nĩ kuona atĩ marũgamirie mawĩra mao nĩguo matĩye watho wa kwĩiga keheri, no gũtirĩ mũndũ wanacoka na thutha kũrora ũrĩa maikaire. Watu wa ploti ama wenye wamezoea hata kupita utu tunjia wanapita kwa mbali. Mtu akipita kutoka kwa ile barabara anaangazia macho kwa hii ploti. Kila mtu. Unaona behavior za kawaida zimebadilika kwa eneo hili. Kama ni mtu wa kutuma duka hata tuwezi pata. Hatuendi, hatupiti hii barabara. Tunapopita hivi unasikia watu wa korona, rudini ndani. Watu wa korona mnatafuta nini? Sasa hatujui hiyo ndio utaratibu ambaye serikali imewekea watu ama imetuwekea. Aikari aya nĩ morotete rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thirikari ya kaunti ya Naikuru makiuga ithimi ciao cibatiĩ gũkorwo cirĩ moko-inĩ ma thirikari nĩguo angĩkorwo marĩ na mũrimũ ũyũ matangĩkĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire. Mi niko quarantine. Nilipiga ripoti kazini. Mkubwa wangu hajui starehe zenye nilienda ama shughuli zenye nilienda. Je, nitaenda mikono mitupu nimwambie tena nimerudi nimetoka quarantine? Sina barua yoyote. Sioni mwenye anawajibika kunipa hiyo barua hapa. Sijaona hata chifu ambaye nina, kwa mawazo yangu nafikiria ndio angekuwa mtu wa kwanza kuja hata kutuelezea utaratibu wa hii maneno. Tushakubali kama iko watuelekeze. Tumekubali tu quarantine hizo 14 days, zikiisha watupime. Tukipatikana kuna mmoja wetu tena apatikane. Tumekubali kwa yote ambayo itatokea. Maya mokite o rĩrĩ bũrũri wandĩkithĩtie namba nene mũno ya arwaru a coronavirus ihinda-inĩ rĩa mathaa 24. Ũmũthĩ andũ 389 magĩkĩrwo mũkonde gũkorwo na mũrimũ ũyũ na kũhingithia ithabu rĩa hamwe rĩa andũ 7577 arĩa marĩ na mũrimũ ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ. Gatagatĩ ka arwaru a ũmũthĩ 266 nĩ athuri na atumia 123. Mũrwaru ũrĩa mũnini mũno arĩ wa mwaka ũmwe nake ũrĩa mũkũrũ mũno arĩ wa mĩaka 93. Gatagatĩ ga kaunti 6 iria itongoretie nĩ hamwe na kaunti ya Nairobi na arwaru 248, Kajiado 36, Kiambu 27, Mombatha 23, Busia 17 na Machakos 10. Ona kũhana oro ũguo andũ 88 nĩ marekereirio gũcoka mũciĩ thutha wa kũrigitwo na gũkinyithia andũ 2236 arĩa marekereirio thutha wa kũhona. Rĩrĩ nayo namba ya andũ arĩa makuĩte yongererekete na andũ 5 na gũkinyithia andũ 159 arĩa makuĩte kumana na mũrimũ ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Ngina wa Wandurwa. Niguo mũrũgamo wa COVID-19 mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Jumamothi na namba no kuongerereka ĩrongerereka, koguo tũtigĩrĩre tũtirariganĩrwo nĩ maũndũ marĩa tũbatiĩ gũkorwo tũgĩka ithuĩ ta Kenya gũkorwo tũkĩgita na mũrimũ ũyũ wa COVID-19. Rĩu tũgĩcenjia ikinya tũkĩhingũra kana tũtanauma ciĩgiĩ mũrimũ wa COVID-19, President Mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ atanyĩtwo gũkorwo akĩarĩria bũrũri wa Kenya kiumia kĩambĩrĩria-inĩ kĩa kiumia twerekeire nĩgetha aheane mwerekera wa kana mĩhaka nĩ ĩkũhingũrwo yona kana curfew nĩ ĩgũkorwo ĩkĩninwo. No ũthuthuria witũ ta karavĩconi ya Kameme TV mwena wa Pipeline gũkũ mũciĩ wa Nairobi wonanĩtie ona thengia wa gũkorwo na curfew na maũndũ maya mothe aikaria gũkũ no marathiĩ na mbere na mĩhang'o yao ya ũtukũ ona mathaa ma curfew mathira. Kimani wa Ngũnjiri arĩ na riboti ĩno. Itũũra-inĩ rĩa Pipeline gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩ thaa 4 cia ũtukũ, ithaa rĩmwe thutha wa ihinda rĩrĩa curfew yambagĩrĩria, na gũkũ kuga curfew nĩ ta kuga ũru amu mĩhang'o no ĩronekana gũthiĩ na mbere o ta mũtugo, wonjoria naguo ũkĩonekana kũnyita thing'a. Mũndũrũme ũyũ ũrĩa tũramũkora agĩthiĩ na mbere na wĩra wake wa kwendia nyama mũkĩra-inĩ wa barabara nĩ ũmwe wa aingĩ arĩa monekanĩte gũkararia watho wa curfew, na tũkĩaranĩria nake akauga atĩ ithaa rĩrĩ nĩrĩo kahũa gake gakoragwo keruhĩte na ũguo mabataro make ma kĩmũtũrĩre makamũtindĩkĩrĩria kwagarara watho. Afadhali afungue, sisi wenyewe tujilinde kivyetu. Barabara-inĩ o ĩyo aya erĩ makonekana gũkorwo na wĩyathi mũingĩ makĩhũra mĩriũngo yao ona thutha wa mathaa ma curfew, nayo mĩhang'o ya ngari ĩkonekana kũingĩha Ona gũtuĩka tũtinahota kũhithũria kana ene ngari ici marĩ na marũa ma gũcitwarithia ũtukũ. Unajua mimi sina barua njuu, hiyo barua haijakubaliwa kupatiana. Kuma rĩrĩa curfew ĩno yambĩrĩirie, nĩ tondũ ta ithuĩ tũrutaga biacara kaingĩ ũtukũ, twendagia mboga na mũgogoteni, rĩngĩ tũke aingĩ mendagia marigũ, angĩ makendia indo ciao ũtukũ mĩtura na kĩ, no nĩ tũkoretwo na thĩna tondũ nginya gũtikakorwo nginya na makastoma. Andũ a nduthi nĩ andũ mathũkũmaga hwaĩ-inĩ rĩrĩa andũ marauma wĩra, rĩrĩa andũ macereirwo, koguo nĩ ingĩmũhoya ona haha ha curfew nĩ amĩtindĩka tindĩke hanini onokorwo nĩ ĩkinyie thaa 5 kana thaa 6 ĩ, tũgakorwo ithuĩ rĩu twamenya thaa 6 nĩ tũgũkorwo twĩ nyũmba-inĩ gwitũ. Kuma atwarithia a nduthi kuonekana makĩruta wĩra matarĩ na wa gwĩtigĩra, o nginyagia endia a thoko, nduka cia indo itiganĩte, mũndũrũme ta ũyũ arahang'ania na mĩrigo yake, nyanake ta ici kwĩyara mĩkĩra-inĩ ya barabara, na ona kĩmwana ta gĩkĩ gũkorwo kĩrĩ mwago-inĩ gũkarehe mbica ya kũndũ curfew yariganĩire. Kĩũria kĩnene rĩu kĩrĩ kĩa nĩkĩ kĩratindĩkĩrĩria Akenya ya kuna watho. Kiateka manyumba tunafungiwa, tuko kasi, unatolewa kwa nyumba uko na mtoto. Huu mtoto utapeleka wapi? Njĩra tu matũhingũrĩre, mũndũ ebange. Akorwo nĩ ũkũhota kũinũka rĩ, wĩinũke, ũthiĩ ũikare gĩcagi na aciari, na kũrĩa ũkũhota gũikara ũtekũrĩha nyũmba, tondũ makĩria kĩndũ kĩnene makĩria nĩ nyũmba. Mabithaa ya a borithi maronekana gũkorwo na wĩra mũritũ wa kũgeria gũtindĩkĩrĩria mũingĩ gũtĩĩa watho wa curfew, na arĩa monekana gũkararia rĩtana rĩao makang'ethanĩrwo nao ta ũyũ, na kũngĩ nakuo nĩ mũthako wa kumbuthũrana. Ona gũtuĩka ũhoro ũrĩa tũhotete kũhithũria nĩ atĩ borithi gũkũ nĩ gũthaitha mathaithaga andũ maingĩre nyũmba, amu mangĩhũthĩra gĩthũri mekoraga haceke na njĩra ya gũtharĩkĩrwo na indo itiganĩte, imwe cikiuma nyũmba-inĩ ici igũrũ. No njuge kwĩna andũ maraitĩrĩria nginya borithi maĩ kuma gũkũ igũrũ nĩguo, no rĩu rĩ acio nĩo kwĩna andũ bado bethe kwĩna maganu, no gũtirĩ ũndũ hĩndĩ kwagaga ũndũ ta ũcio. Nyota ya Akenya kwenda kũhingũrĩrwo ĩkĩonekana gũkorwo ĩrĩ igũrũ na makĩria, ona gũtuĩka kũringana na ndũmĩrĩri ya President Uhuru Muigai wa Kenyatta mweri mũthiru nĩ yaheanĩte maũndũ marĩa mabatiĩ nĩ gũthingatwo nĩguo gũtigĩrĩra bũrũri nĩ wahingũrwo. Thirikari rĩu ĩkĩonekana gwĩkora haceke o rĩngĩ gũtua matua marĩa metereirwo nĩ Akenya na njĩra nene. Afadhali hata kama akifungua aachane na hii maneno ya saa 3 ama afungue, kama ni kufungua afungue kila kitu. Ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ tũkũmũhoya twĩ sector ya matatũ etĩkĩre atũhingũrĩre, anokorwo tũrĩkuaga andũ anana he 14 seater no tũgwĩtĩkĩra tondũ ũcio ĩyo nĩyo biacara ĩrĩa tũrathimĩirwo nĩ Ngai. Atongoria a ndini citiganĩte makoretwo magĩthing'ĩrĩria president kũmetĩkĩria kũhingũra nyũmba cia ihoero, na rũmwe rwa honge iria cihutĩtio mũno nĩ curfew na mĩtaratara ĩngĩ nĩ rũhonge rwa ũkui, kũrĩa ngari cia ũkui wa mũingĩ cikoretwo cigĩkua athii nuthu ngari, na imwe cia matatũ citikoretwo wĩra nĩ ũndũ wa mĩgĩka mĩhaka-inĩ. Na rĩu ona ene matatũ magathiĩ na mbere na gũikia ihoya kũrĩ thirikari. Sekta itũ ya matatũ aria na ministry ya transport, okorwo nĩ sacco ciothe ministry ya transport ĩtũikie kanyamũ kanini, onokorwo nĩ marũni marĩa maheanagwo, okorwo nĩ ta sacco itũ ya Namu ĩgetwo ĩkorio kana ĩna capacity nĩ tũkũhe Namu mbeca ici mũhe andũ anyu. Koguo thirikari nĩ kũhota kũnyita okorwo nĩ Namu, okorwo nĩ sacco ici ingĩ ĩkamahe tũmarũni makahota gũthiĩ nĩu gũtindĩkana na ũhoro ũyũ wa corona. Gũkorwo atĩ nĩ gatagatĩ ka ũtukũ na mĩhang'o no ĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa itũra rĩa Pipeline o ta mũtugo, nĩ kuonania atĩ kũrĩ na nyota nene ĩrĩa ĩrĩ kuo gatagatĩ ka Akenya ya atĩ nĩ mabatiĩ nĩ gũkorwo makĩhingũrĩrwo na gũthiĩ na mbere na mĩtũrĩre yao o ta mũtugo. No hihi thirikari ĩgwĩka atĩ nĩguo kũiganania gatagatĩ ka mĩtũrĩre ya mũingĩ na kũhingũra wonjoria wa bũrũri? Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Na ngĩrora riboti ĩyo ya Kĩmani wa Ngũnjiri, niĩ na meciria makwa President nĩ mũndũ ũmwe wĩna ihinda rĩritũ mũno thaa ici ũguo, tondũ ũngĩrora mohoro ta ma kũrĩa bũrũri-inĩ wa US, kũrĩa bũrũri wa Brazil, maũndũ marĩa marathiĩ na mbere kũu ti mega, mũrimũ ũyũ maũndũ marĩa ũreka, na koguo nao a Kenya magathingĩrĩria naguo nao marenda kũhingũrwo. Koguo president nĩ egũkorwo na ihinda rĩritũ mũno harĩ matua marĩa egũkorwo agĩtua, ndakake ningĩ gũgĩtua matua thutha wa wiki cigana ũna ningĩ maũndũ macoke mathũke. We woni waku nĩ ũrĩkũ? No ũkorwo ũkĩnyandĩkĩra kũrĩa gwitũ gwa Facebook ya Kameme TV Kenya, oro ũndũ ũmwe na yakwa mũndũ kĩũmbe Gĩcimũ Joseph, kũrĩa gwa Twitter at Kameme TV Kenya, at Gĩcimũ Joseph, ũgekĩra ĩmwe hau mũico, oro ũndũ ũmwe na kũrĩa gwa 21182. Woni waku nĩ ũrĩkũ? Kũhingũrwo kana ũrona atĩa we? We ũngĩtara president atĩa ũngĩheo kamweke? Njikĩria oro hanini no nĩ ndĩracokereria. Last week ilikuwa noma. Jumatatu tuliuzia Catherine Willeta bidhaa tatu kwa shilingi 470. Jumanne tuliuzia Benson Murigi Waiti bidhaa tatu zingine kwa shilingi 172 pekee. Na Alhamisi tuliuzia Awor Hawala zaidi ya bidhaa 11 kwa shilingi 438. Na Ijumaa tuliuzia Pascal Buhuru Mutuli kwa shilingi 666. Usingoje, weka bidii yako leo uboreshe wiki yako. Tembelea tovuti howlow.co.ke ama paybill number 777892 kwa account number, weka bidii yako halafu KTV. Harakisha, tuma shilingi 20 sasa. Auction inafunga hivi karibuni. How low can you go? Coronavirus COVID-19 is a respiratory virus spreading across the world. The infection is spread from droplets of coughing and sneezing of an infected person, touching or shaking hands, or being in contact with contaminated surfaces or objects with the virus. The signs and symptoms are fever, coughing, headache, body ache, difficulty in breathing. The disease can be prevented by regularly washing hands with soap and running water. Avoid close contact with people who have flu-like symptoms. Avoid handshake, hugs, and kissing. Also, protect yourself by covering your mouth or nose using a disposable tissue while coughing or sneezing. If you experience these symptoms and you had traveled or been in contact with a person from a country reporting COVID-19, you should isolate yourself for 14 days and seek immediate medical attention or report to the nearest health center. This message has been brought to you by the government of Kenya and its partners. For accurate information on COVID-19, dial star 719 hash or call 719. Follow us on Twitter at MOH underscore Kenya, at spokesperson GOK, at WHO. When the world changed, it made us go back to the simple joys and love the little things even more, like serving up your best, eating together, and sharing more. Now, oh, we'll take nothing for granted and always remember to taste the simple joys. Coca Cola. Taste the simple joys. COVID-19 is an infectious disease caused by the coronavirus. Protect yourself by practicing social distancing. If your workplace allows, work from home. If you have to leave home, try to avoid rush hour and stay at least 1 meter away from other people. If you develop symptoms like coughing or difficulty breathing, call 719 or star 719 hash. Together, we will beat this virus. This message has been brought to you by the Lotto Foundation. Ndakunyita ũgeni oro rĩngĩ, tũthiĩ na mbere na mohoro maitũ gũkũ gwa television ya Kameme TV. Nĩ ngatho nĩwe ũranyandĩkĩra kũrĩa ũrĩ na weekend yaku ihana atĩa, oro ũndũ ũmwe na gũcangĩra Ũhoro wĩgiĩ we ũngĩũrio ũngĩra president akorwo agĩka atĩa ũhoro wĩgiĩ kũhingũra curfew kana kĩ, we ũngĩũrio, tondũ nĩwona namba no kuongerereka 300 mũthenya ũmwe, ti kaũndũ kahũthũ meyongereire na COVID-19. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ Priska Ndotu ũrĩa nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 24 kuma gĩcagi-inĩ gĩa Kĩang'ombe kũrĩa Thĩka kaunti-inĩ ya Kiambu rĩu atigĩtwo akĩhonia nguraro njũru na ũũ nĩ thutha wake gũkorwo agĩthecangwo ciĩga ciake cia thiri nĩ mũthuri wake. Rĩu Priska nĩ aracaria kĩhoto gĩake na kũrĩa ningĩ wendi wake angĩenda mwĩkũĩrwo akorwo akĩnyitwo na gũthitangwo na ngero ya kũgeria kũmũraga. Kĩhiko gĩa Priska Ndotu ũrĩa nĩ mũtumia wa mĩaka 24 kĩaharaganire mĩeri 3 mĩthiru rĩrĩa matiganire na mũthuriwe Maruke Mwangangi wa mĩaka 45 arĩa nĩ akuma gĩcagi gĩa Kĩang'ombe Thĩka kaunti-inĩ ya Kiambu. Ona gũkĩrĩ ũguo, Priska atigĩtwo akĩhonia nguraro njũru cia gũthecangwo na kahiũ ciĩga ciake cia thiri nĩ mũthuri o ũcio, ngero ĩrĩa ĩracenjirie mũtũrĩre wake kaimana. Ena ruo rũingĩ, Priska nĩ atarĩirie ũrĩa mũthuri wake amũcereire gwake kũmũrehera indo cia kũhũthĩra, ĩndĩ akĩmũkora agũrĩte ingĩ na hau nĩho anyitirwo nĩ marakara na kũmwĩkũĩra aheagwo mbeca nĩ athuri angĩ, ũndũ ũrĩa watũmire amũgere ngero ĩyo. Kukuja kununua kupaia watoto chakula, mzee akachapa, akaanza kuchama nimetoka kulala na wanaume. Akaanza kunichapa, akanikapa, akanichapa, akachukua kisu, akanidunga huko chini, akanitoa nguo moja moja, akanidunga huku chini. Oho augĩte ahonokire gĩkuũ ciarĩra andũ a wendi mwega nĩ metĩkire mbu na makĩmũteng'eria thibitarĩ mũnene wa Thĩka atekwĩigua kũrĩa atangĩkĩirwo. Ndunga chini, mimi nilipika nduru, watu wanaingia kwa ploti wanafukuzwa na mabradha zake. Sasa nahisi vibaya juu ni leo tu sijafungwa Pampers, jana juzi nilishinda na Pampers. Leo sijafungwa Pampers, lakini nimeenda Kiganjo Medical wamendunga sindano niache kubreathe. Ũmwe wa arĩa maikaraga mwena ũcio Faith Siombua nĩ atarĩirie ũrĩa ahonokirie Priska gũkũ agĩkũmithia ngero ĩyo na njĩra nene. Ningetaka haki yake itendeke, sababu hii kitendo ya huyu mwanaume, hata kama huyu mama alikosea kosa gani, si ingekuwa solution, ingekuwa tu ni makofi angempika, hiyo haina shida. Lakini hii ya kumuingisha kisu anamkoroka, hiyo ndio imeniuma zaidi. Priska nĩ ahũrire riboti ceceni-inĩ ya borithi ya Kĩmucu akĩenda kĩhoto gĩake na gĩa ciana ciake igĩrĩ kĩoneke. Rĩendekithia rĩake arĩ mũthuri ũcio athitangwo na ngero ya kũgeria kũmũraga. Mimi nataka haki yangu na ya watoto yangu. Juu watoto wangu ni wadogo, niende nikae kwetu na mama yangu na niachane na maisha yake, nikae peke yangu na watoto wangu. Mwĩhoko wa aikari nĩ atĩ ngero ici cia ũnyamũ nĩ ikũhuka na andũ kwaranĩria ĩndĩ ti kuoya watho moko-inĩ mao. Handũ-inĩ ha Kameme TV ngetwo Nduta wa Nyuthe. Riboti ĩtarĩ njega kuma kũrĩa mwena wa Thĩka. Tũkĩhũgũkĩra ciĩgiĩ ũteti nĩ atĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ athingatĩte ateti othe gũkũ bũrũri-inĩ matigakorwo makĩhũra ũteti wa kũgayũkania mũingĩ. Akĩaria arĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, Ruto kwa rita rĩa mbere mũno makĩria nĩ akorirwo akĩgweta wĩgiĩ ateti arĩa makuruhanĩtio nake na ũrĩa makoretwo makĩeherio kuma iturwa-inĩ iria marakoretwo mahetwo. Ile migawanyiko ilikuwa ya kikabila, pia inakuja migawanyiko ya kisiasa. Saa hizi kuna wengi wanafurushwa kutoka nafasi zao, kuna wengi wanaangaishwa kwa njia moja ama nyingine, eti kwa sababu wao ni marafiki wa naibu wa rais. Hawa watu wote mimi nawaomba muwaombee wawe na uvumilivu na wajue ya kwamba mbali na hii changamoto tuko nayo, bado ni lazima tuishi kama ndugu na dada wa taifa moja, na tujue ya kwamba tukivumilia kidogo, Mungu atatusaidia na atafungua njia ya sisi kuendesha siasa ambayo haina mambo ya migawanyiko ama ukabila. Vile tulianza na Mheshimiwa Rais kwamba hatutaki Kenya iwe na migawanyiko na siasa ya ukabila. Nataka mtusaidie Kenya hii, mtuombee sisi kama viongozi, tusirudishe taifa letu kwa migawanyiko na kwa siasa ya ukabila. Tuendelee kuishi kama ndugu, kufanya siasa kama Wakenya, sio kama vikundi ama sio kama makabila. Tufanye siasa ya vyama ambayo inaunganisha Wakenya wote. That's my prayer and that is my request to you as spiritual leaders. Tũtatiganĩte na ciĩgiĩ ũteti, tũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, kũrĩa gavana wa kaunti ya Kĩrĩnyaga Anne Waigũrũ nake rĩu nĩ athing'ĩrĩirio gũkorwo akĩamba gũteanĩria kũmbwo gwa kamĩtĩ ya kũrehe wĩiguano gatagatĩ gake na MCAs thĩinĩ wa mbunge ya kaunti ya Kĩrĩnyaga. Ũũ nĩ kũrũmĩrĩra ũregani mũnene ũrĩa ũkoretwo ũkĩrehwo nĩ ma MCAs oro ũndũ ũmwe na atongoria a ngathĩ citiganĩte gũkũ makiuga atĩ hingo ya kũmbwo gwa kamĩtĩ ĩyo matinakuruhanio ona hanini. Mohoro Agunya nĩ aratũtarĩria ici. Ndũgamano ya kĩũteti kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga gatagatĩ ka gavana Anne Waigũrũ na MCAs a mbunge ya kaunti ĩyo ĩthiĩte na mbere kuoya mwerekera mwerũ mũthenya thutha wa ũngĩ. Mũthĩ gavana Waigũrũ agĩthing'ĩrĩrio gũteanĩria rĩendekithia rĩa kũmbwo gwa kamĩtĩ ya andũ 7 ya kũrehe ũiguano gatagatĩ ka honge ici igĩrĩ. Kũhĩtũkĩra irũa kũrĩ nyũmba cia mohoro, Waigũrũ arendekithĩtie kamĩtĩ ya andũ 7 nĩguo gwetha kĩhonia kĩa maũndũ marĩa macũngĩrĩirie hagũrwo ta gavana nĩ MCAs a kaunti ĩno. Arĩa harĩ macokio mateanĩirie rĩendekithia rĩrĩ makiuga mathĩna marĩa magũmĩire Kĩrĩnyaga marabatara watho ĩndĩ ti kamĩtĩ ya ũiguano. No ndagĩka ĩno korwo no ũrie mbunge ya Kĩrĩnyaga, tũtirĩ tũrona kĩrĩa tũrarĩrĩria tondũ maũndũ arĩa twekire nĩ ma gatiba. Kuga mbia nĩ irũa nĩ ũndũ wa gatiba. Koguo reconciliation rĩ ĩkagwo nĩ mũndũ mabĩtanĩtie, ta mũndũ na mũthuriwe kana mũndũ na mũtumia wake mabĩtanĩtie. Ithuĩ tũbĩtanĩtie nao na tũbĩtanĩtie na Wanjikũ wa Kĩrĩnyaga. Kaũndũ ta ka public finance embezzlement gatingĩcovwo nĩ mũndũ wa kawaida, gacovagwo kũringana na procedure na mechanisms iria ithondeketwo nĩ watho. Na procedure na mechanism iria ithondeketwo nĩ watho imwe nĩ kuga atĩa? Nĩ kuga atĩ nĩ gũgwĩkwo investigations na andũ mathitangwe arĩa mathũkangĩtie na maiyĩte mbeca cia mũingĩ. Kũmbwo gwa kamĩtĩ ya kũgeria kũiguithania honge ici igĩrĩ rĩarĩ rĩmwe rĩa mendekithia ma kamĩtĩ ya Senate ĩrĩa yateanĩirie kũhagũrwo kwa Waigũrũ na ĩrĩa yendekithĩtie seneta wa kaunti ĩyo atongorie mĩhang'o ĩyo, no ĩndĩ onake ndarakuruhanĩtio harĩ rĩendekithia rĩu rĩa Waigũrũ. Gũkũ amwe a arĩa marendekithĩtio ta mwandĩki mũkaru Mary Kamunyeme yeheretio nĩ ũndũ wa kwaga kũmenyithio mbere ya kwamũrwo. Senate nĩ athondekire riboti na ĩkiuga kwĩna andũ arĩa makurubania na ungumania wa Kĩrĩnyaga na makĩrwo ma step aside. Ni ndĩra expectaga gavana bandu akureta kamĩtĩ ya mediation angĩrambire kũthondeka marũa arete mbunge uge andũ arĩa mothe magwetirwo Senate nĩ mara step aside, kĩu Kĩrĩnyaga ĩ nĩ kũthi na mbere wega. Tũikara thĩ to nginya tũmenye mbia cia mũingĩ iria ciũrĩte igũcoka atĩa. Kĩu nĩ number 1. Tũgĩcoka kũrora maũndũ ma wĩra. Na tũtigĩikara thĩ gũtena Senate ũrĩa ũrepresentaga arĩa mari ũrĩa representaga Kĩrĩnyaga thĩinĩ wa mbunge ya Senate atebo. Iyo nĩ ũndũ ũmwe. Nĩ kumana na ũregani ũyũ Waigũrũ acũngĩrĩirio gũteanĩria rĩendekithia rĩu rĩake kũrĩa kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri yugĩte kũrũmĩrĩra macokio marĩa maumanĩte na rĩendekithia rĩu nĩ mamba kũrũgamia kũmbwo gwa kamĩtĩ ĩyo nĩguo kũruta mweke wa kũngania mawoni kuma honge ciothe. No kũrĩ MCAs a mbunge ya kaunti no mũrũgamo wa ũndũ gũcenjagia na ihenya wa tĩra kuona kũhĩtũkĩra wakiri wao Ndegwa Njirũ maugĩte nĩ magathiĩ igoti-inĩ mwambĩrĩrio wa kiumia gĩũkĩte kũregana na itua rĩa Senate kũhonokia Waigũrũ. Atĩrĩ, ithuĩ nĩ kwĩbarĩ tũrebarĩ no nginya tũthiĩ igoti-inĩ tũkathengathengia riboti ĩyo. Koguo ona negotiations itigũgĩtuĩka nĩ igwĩkĩka in the unlikely events itingĩkĩka on the basis of that report. Tondũ report ithuĩ tũtiretĩkania nayo, findings ciao tũtiretĩkania nacio, nĩkĩo tũrauga nĩ tũkũthiĩ igoti-inĩ gũciethengathengia. Na MCA maugire tũtirabe wakiri wa gavana mbeca rĩngĩ, na nĩkĩo twarutire milioni 60 tũkĩmũtigĩria ĩmwe, tũkĩruta mbia cia county secretary ũrĩa abutirwo nĩ MCAs nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa marathiaga mbere Senate, tũkĩruta mbeca cia makũmi abutirwo nĩ mbunge akĩrega gũtwarwo kũrĩa. No rĩu gavana akona abatiga ndake gĩciaca, na nĩguo reconciliation yũke yarĩrĩrie, ndĩrenda kũmwĩra akorwo anjenda nĩ gũka kwarĩrĩria mbia cia wakiri manga iriganĩrwa tũtiracicokia. Ta rĩu ithuĩ assembly tũngĩrorio kamĩtĩ tũngĩraugire chairman nĩ akorwo e Maraga, vice chair nĩ akorwo e DCI Kinoti, no twende mũndũ egwĩtwo Harake wakwa, EACC akorwo bo, ona commissioner of prisons. Ithuĩ tũrute mĩitũ nake arute make. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra. Haya, thengio Mwaũra wa Gunya nĩ ũndũ wa riboti ĩyo ĩgiĩ ũteti kũrĩa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Kĩrĩnyaga, ĩĩ nĩ Kĩrĩnyaga. Aya, niĩ na niĩ gũkũ studio hamwe na Wagaki wa Muthoni twĩtĩkĩriei twambe tũikĩrie oro hanini tũringe ngirathi ya maĩ, no nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria na mangĩ maingĩ. O ũkĩnjĩraga we ũngĩingĩra iratũ-inĩ cia president ũkĩthikagĩrĩria ũrĩa mabũrũri marĩa mangĩ kũrathiĩ na mbere ũhoro wĩgiĩ COVID-19 Na ũrĩa namba ĩrathiĩ ĩkĩongererekaga gũkũ Kenya, ũngĩmũhe ũtaro ũrĩkũ? Aikĩrio oro hanini ngĩcokereria nĩ ngwamba thome ndũmĩrĩri cigana ũna. Drawer runners, lippings, chrome pipes na ingĩ nyingĩ. Aya no o distributors a taps na indo ciothe cia maĩ kuma kambuni ĩhotanĩire ya Lari. Deliveries nĩ bũrũri mũgima. Macerere Kariobangi Light Industries, Kamunda Road, hakuhĩ na petrol station ya Shell. Namba nĩ 0791889470 kana 0710752771 kana website www.supercourtinvestment.co.ke. Supercourt Investment Limited for legendary performance. Coronavirus COVID 19 is a respiratory virus spreading across the world. The infection is spread from droplets of coughing and sneezing of an infected person, touching or shaking hands, or being in contact with contaminated surfaces or objects with the virus. The signs and symptoms are fever, coughing, headache, body ache, difficulty in breathing. The disease can be prevented by regularly washing hands with soap and running water. Avoid close contact with people who have flu like symptoms. Avoid handshake, hugs, and kissing. Also, protect yourself by covering your mouth or nose using a disposable tissue while coughing or sneezing. If you experience these symptoms and you had traveled or been in contact with a person from a country reporting COVID 19, you should isolate yourself for 14 days and seek immediate medical attention or report to the nearest health center. This message has been brought to you by the Government of Kenya and its partners. For accurate information on COVID 19, dial star 719 hash or call 719. Follow us on Twitter at MOH underscore Kenya, at spokesperson GOK, at WHO. Thank you na nä ndacokereria å rä o rä ngä nä getha tå thiä na mbere na mohoro maitå ngwä hoka no ũratwarana na ithuĩ wega mũthenya wa Saturday na nä getha tå gä kå menyithia å rä a bå rå ri wa Kenya wä ikarä te å kä hinga kiumia å kamenyaga å rä a maå ndå mahana. No itanacokereria mohoro-inä kenyambe ndambũre ndũmĩrĩri cia amwe anyu iria mũrathiĩ na mbere mũkĩndũmagĩra. Nĩ tũhingũrĩrwo tondũ borithi nĩcio ciragunĩka, gũtirĩ kĩũndũ mũndũ atangĩthiĩ angĩkorwo ena mbeca akahe borithi. Ngura wathĩka, ngura wathĩka, we nĩwe ũmaheaga, kuoguo ungumania wambagia nawe. Gĩthua Koine wa Kamacharia, nĩ tũhingũrĩrwo bũrũri mũndũ egitĩre kivyake akĩmenyaga kwĩna mũrimũ na ndũrĩ ndawa. Ũcio nĩ Gĩthua Koine wa Kamacharia. Haya, nĩ itua iritũ mũno harĩ president, maũndũ ma mangĩ maũndũ mangĩthũka president no ũngĩkorwo agĩikĩrio mahiga akĩragwo we nĩwe watuire itua rĩrĩ. Aya, na ya mũico ningĩ ndakuona Njeri Mbemba kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, oro ũndũ ũmwe na Honorable Mũkĩra kũrĩa Olkarau, MC wa Olkarau, ranjĩra ngũgeithirie baba wanyu Dr. Mr. Mũkĩra, nĩ your dad, na nĩ arerorera e kũrĩa kaunti ya Nyandarua. Thengiũ, no ngũthiĩ na mbere ngĩthomaga ndũmĩrĩri cianyu iria mũrathiĩ na mbere mũkĩndũmagĩra kũndũ gũtiganĩte gwa Facebook, gwa Twitter na gwa 21182. No tũgĩthiĩ na mbere mwĩrori wa Kameme TV, nĩ atĩ bamĩrĩ ĩmwe itũũra-inĩ rĩa Mũcatha kũrĩa gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩamba kaunti-inĩ ya Kiambu rĩu nĩ ĩrakaĩra thirikari na andũ amwe wendi mwega gũkorwo kuona mwana wao nĩ orire tarĩki ĩngĩ na ĩngĩ 26 mweri-inĩ wa mbere mwaka ũyũ na ndarĩ oneka. Patrick Wanjohi ũrĩa warutaga wĩra wa gũkuĩra andũ mĩrigo na ngari mũthemba wa pickup akorirwo akĩhũrĩrwo thimũ nĩ ekinaĩ arĩa maugĩte marenda gũkuĩrwo mĩrigo yao kuma kũrĩa Kitengera, no thutha ũcio Wanjohi akĩaga na akĩaga. Rĩu aikari aya Makĩenda mateithĩrĩrio nĩgetha mamenye mwana wao athire kũ. Nĩ itũũra rĩa Mũcatha gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩamba kaũntĩ ya Kĩambu na tarĩki 26 nĩrĩo rĩarĩ rita rĩa mũico rĩa Patrick Wanjohi kwegemia ngari yake haha mbere ya nduka yake. Ta ũrĩa mũrũ wa nyina na Wanjohi aratũtarĩria, arĩ mĩhang'o-inĩ ya kũmatha rĩrĩa amũkĩrire thimũ ya andũ mendaga gũkuĩrwo mĩrigo kuma taũni ya Kitengela, kuona nĩ arutaga wĩra wa gũkuĩra andũ mĩrigo na ngari yake mũthemba wa pick-up. Worire mweri 26 January this year, na ũhoro ũcio ndaũmenyire mweri 27 tondũ wathiĩte wĩra mweri 26, na thutha wake kwa kũinũka mũciĩ mũtumia ũrĩa athire kũriboti Karuri, nĩrĩo ni na nda ta mũrũ wa nyina ndahũrĩirwo thimũ tondũ nĩ njikaraga Gathanga. Igeria rĩa bamĩrĩ ĩno ũnyitanĩri-inĩ na maabitha a borithi gwethana na Wanjohi rĩtirĩ rĩaciara matunda o mothe, makiuga nĩ mahungurĩte kũndũ gũtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ na makĩria taũni-inĩ ya Kitengela hatarĩ na umithio. Ka agĩtwo nĩ andũ arĩa mahanire tarĩ thimũ mamũhũrĩire jumuiya-inĩ, agĩthiĩ na akiuga nĩ wĩra etĩrwo, no kuma hau nginya ũmũthĩ tũtirĩ twamuona, na nĩ tũrigagwo nĩ ũrĩa gwathire tondũ ona kĩimba gĩake tũtiakĩonire kana we, ona ngari tũtiamenyire ũrĩa yathire, na nĩ twaribotire Karori Police Station na magĩthiĩ na mbere na gũtũcungucĩra, na ndagĩka ya mũico ona arĩa manyitirwo matuĩkire matirĩ ũndũ maririe. Kuma hĩndĩ ĩrĩa my brother orire tũkĩoya record he kĩbuku kĩhiana tarĩ KOB kĩrĩa kĩricibaga mĩĩrĩ, twakĩrora mwĩrĩ tũkona ũgokire ndĩti ĩno, mathi makandutĩra ngerwo ũkaũrore ngona tiwe ũcio ũgacokio kũrĩa igagwo ningĩ ngarutĩrwo ũngĩ ũguo ũguo maita maigana. Kũringana na mbica cia CCTV iria irekereirio nĩ ceceni ya borithi ya Karori, andũ aya erĩ nĩo mahũrĩire Wanjohi thimũ na ũmwe wao akoneka ta agurarĩtio ngingo-inĩ. Andũ a bamĩrĩ ĩno magĩkũĩra hihi Wanjohi nĩageragia gwĩthara moko-inĩ mao, no angĩkorwo ndahotire kũũra nĩkĩĩ gĩathire na mbere. Hau nĩho oimire agĩthiĩ, so kuma mathaa macio mangĩ niĩ nĩ ndamwetereire wĩra-inĩ acoke, ngĩona ndanacoka, ngĩciria nĩ kuaheirwo wĩra wa gũthiĩ kũnene by thaa 1 nginya thaa 5-inĩ, ngĩona nĩ gũtukire biũ ngĩhingania na ngĩinũka. Ũmwe wa ekinaĩ aya ũrĩa ũroneka watwaraga ngari ya Wanjohi mũthenya ũcio nĩ aikirio ngono no akĩng'athia kũruta riboti ĩgiĩ Wanjohi na kĩrĩa kĩahanĩkire mũthenya ũcio, gũkũ bamĩrĩ ĩno ĩgĩthiĩ na mbere na kwĩyũria ciũria nyingĩ ciĩgiĩ kũũra kwa ũmwe wao. Na no njũrie ona andũ a wendi mwega mangĩkorwo ma hihi aheirwo kĩndũ agĩteo na kũu akĩrigwo, akorwo ikaraga na kũu atarĩ atekũmenyeka na andũ ao kũrĩa marĩ, no matwĩtĩre we na nĩ tũkũigua tũkenete na nĩ tũgũcokia ngatho. Thutha wa maabitha a borithi gũtabania ũthuthuria na kũhithũkia thimũ ya Wanjohi yonekire ĩtĩtwo nĩ ekinaĩ acio o gũkũ Mũcatha, na nginyagia ũmũthĩ ũyũ Wanjohi ndarĩ oneka. Bamĩrĩ ĩno rĩu ĩkĩũria thirikari gũthuthuria makĩria kĩrĩa gĩathire na mbere. No tũhoe thirikari ĩtuĩke ya gũtũteithĩrĩria harĩa mangĩhota, kana mũndũ ũrĩa wonire kaũndũ karĩa onire atuĩke wa gwĩka atĩ, tondũ harĩa hagĩkĩkĩire ũguo no ũkorwo harĩ na andũ mangĩkorwo monire. Tirĩ handũ hega ngoro-inĩ ona meciria kĩwĩra, tondũ nĩ mũndũ ũranyitĩrĩire wĩra, na okorwo nĩ tũrageria kũnyitĩrĩra wĩra no twende tu tũmenye ũma, tũthererio ngoro. Hihi angĩkorwo kwĩ mũndũ ũngĩkorwo muonete kana wanamũigua handũ rĩ, twakena mũno. Ĩ no heane namba ciakwa cia thimũ, hihi no hũrĩrwo tondũ nĩ ndikĩrĩ guoya. Namba yakwa nĩ 0722 55 7532. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Maina. Nĩ riboti ya kũra kwa mũndũ na gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta kĩu, ũgakomaga hwaĩ-inĩ ndũramenya mũndũ ekũ, ũgokĩra ndũramenya mũndũ ekũ, mĩeri o yahinga makĩria metatũ ũguo ĩna. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ tũcokererie gũkũ kambuni-inĩ ya Mediamax na mũhotani wa mũgwanja wa gĩũthi kĩa How Low Auction na kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩthiĩ na mbere ceceni-inĩ cia kambuni ĩno ya Mediamax nĩ akorirwo agĩtugwo mũthenya wa ũmũthĩ na nduthi mũthemba wa Yamaha Cruise ĩrĩa amũkĩrire thĩinĩ wa tabarĩra ya njanjo ya mũtũrĩre na ĩrĩa ĩgũkinyagĩra o mũthenya wa Jumamothi rũcinĩ Kameme TV na Kameme FM. Catherine Wanjikũ kuma itũũra rĩa Kawangware ndanahota gũkorwo akĩhitha gĩkeno gĩake kũrĩa augire atĩ thĩinĩ wa bikibiki ĩno nĩ egũkorwo akĩhũra njeki kuona nĩ ekũmĩtwara biacara-inĩ. Umuthi nĩ mũthenya wa Saturday na o every Saturday nĩ ngũririkanagia ngakwĩra atĩ no nginya ngaheana nduthi na ngaheana kĩndũ gĩgwĩtwo generator na Saturday ĩno ndĩraheana nduthi, generator na itangi rĩa maĩ thĩinĩ wa auction ĩrĩa ĩtagwo How Low, ĩrĩa ĩtagwo How Low. Na mũthenya wa ũmũthĩ ndirenda gũte mahinda, ndĩrenda gwĩta mwĩhotanĩri wa nduthi ĩno all the way kuma kũrĩa Kawangware, my sister. Karibu sana, ndĩrenda ũke oro haha. Njĩtagwo Catherine Wanjikũ Kamũra. Kuma kũ? Kawangware. Ehe, Kawangware handũ hetagwo atĩa? 56 stage 2. 56 stage 2, ngwĩciria andũ a Kawangware 56 stage 2 nĩ mũrakĩonera ũmwe wanyu na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ehotanĩire nduthi. Ta njĩra ũrĩa gwathire kana ũrĩa wekire. Ndathi ndekĩrire kĩbaũ kwĩ M-Pesa, ngĩthiĩ kwĩ paybill, ĩkĩnjĩtia business number, ngĩkĩra 777892. Haha account number rĩu hau nĩho hena ũhoro, wekire atĩa? Account number ngĩkĩra bike, ngĩ bid number 1755. Rĩu ndĩrenda gũkũnengera cabici andũ othe makĩroragĩra kwĩ mũthenya barigici. Ngũririkanie atĩ How Low no ĩrathiĩ na mbere na gũtuga Akenya na ũraingĩra thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 777892, account name hau nĩho rĩu ũrathaka na namba ciaku, the most unique na the lowest. Maitũ, ndĩrenda rĩu ũingĩrie cabi yaku haha. Njinjo, eheria rĩu helmet ĩyo hau. Ĩĩ hapo. Tani nyamũ. Bas, rĩu nĩ watani. Rĩu ndĩrenda wĩke ũguo ĩ, ũkanguonie. Ndĩrenda ũhihinye haha. Nĩwona hau? Hau. Ĩni. Ndũkehihinye. Waigua nyamũ nĩ yaruruma? Iko sana. Iko sana bamba. Wow! Wah! Twambe tũingĩrie oro rĩngĩ mwĩrĩ wa Kameme TV na ngwĩhoka no ũranjarĩria Facebook-inĩ oro ũndũ ũmwe na kũrĩa gwa Twitter at Kameme TV Kenya na kũrĩa gwa tu kana gwa 21182 nĩgetha tũgĩkorwo tũgĩtwarana hamwe. Njikĩrie oro rĩngĩ no nĩ ngũkorwo ningĩ ngĩcokereria ndininĩte mohoro, ndĩrenda ngiuma haha ũkorwo ũmenyete ũrĩa bũrũri ũregariũra.